Jumaine ya tarĩki 16 nĩ mweri wa 6 mwaka nĩ 2026. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ gũtindia thayũ harĩa hothe wagĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩrĩma harĩa ũgĩcinagĩra nyoka, ndĩrakĩmenya maũndũ makĩrĩ chonjo me sawa. Tũgacokeria nyene ngatho nĩ gũkũiga na kanjiga ndiona thayũ. Nĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro nĩkĩo ndagĩũka, no mbere nene reke twamũkĩre matemo ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. The IO, the investigating officer, is granted 10 working days. Arũme atatũ arĩa marakuruhanio na gũtharĩkĩra na gũthararia mũcemanio kanitha-inĩ wa All Saints gatano ga kiumia kĩhĩtũku gũkinya igoti-inĩ na kũhingĩrwo thikũ 10 nĩguo thuthuria ũinĩkĩrĩrie. It does not stop civil accountability and criminal responsibility. Ngwatanĩro ya ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ ya Amnesty kũhinyĩrĩria thirikari gũcabithia marĩtwa ma andũ 1,100 arĩa matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi kumana na nguraro hamwe na ikuũ iria ciaumanire na mĩrũrũngano ya 2024. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Joy Kanini, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa mwĩrĩ wake wĩrĩga kũhithũkio ũtarĩ kĩongo na moko na magũrũ itũũra-inĩ rĩa Ngangarithi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kiumia kĩhĩtũku, wonanĩtie atĩ akuire thutha wa kura mũno. Na mũnini wa President Kithure Kindiki kuga waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na ica ikuhĩ ya Kenya nĩ mekwambĩrĩria kũmĩhũthĩra. Oya, macio no matemo tu ma marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ ndĩragũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ mere maathani ndomo ngĩ nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a kũrĩa kwa Ndĩng'ũrĩci kaũntĩ ya Murang'a. Ndikĩrĩ nyiki, twĩna nyararie gwĩtwo Agaki wa Mũthoni metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe. Tũrike thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ igoti nĩ rĩathanĩte nyanake ithatũ iria cirakuruhanio na gũtharĩkĩra na gũthararia mũcemanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nyairobi mahingĩrwo kwa ihinda rĩa ndukũ 10 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Mũcirithania wa igoti rĩa Kĩbĩra Stella Tambo nĩwe ũkinyanĩirie itua rĩrĩ mwena wa thitango ũkiuga ona marekererio mahota gũthoga wũira cira-inĩ ũyũ kana methare. Mũmbi wa Chege nĩwe ũranjia kĩarĩki gitũ na riboti ĩno. Everything that the investigating officer George Omondi Otieno, Effenberg Wanyama na Melvin Bwani nĩo maabitha a borithi mahotete kũnyitũkia nginyanagia na rĩu. Atatũ aya arĩ gatagatĩ-inĩ ka nyanake hakuhĩ 200 arĩa matharĩkĩire kanitha wa All Saints Cathedral makĩhũthĩra bikibiki, magĩcũngĩrĩria gĩthagathago na gũbora mũingĩ ũrĩa watabanagia mũcemanio kanitha-inĩ ũcio wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Ũmũthĩ magĩkinyio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra, mũcirithania wa igoti rĩrĩ Stella Atambo agĩkinyanĩria mathiĩ na mbere kũhingĩrĩrio kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũhe kanya ũthuthuria ũtabanio. I have further taken into account the concession by the respondents to the application. Considering the extensive and detailed investigations elaborated in the supporting affidavit of the IO and the submissions by the learned prosecution counsel, the IO, the investigating officer, is granted 10 working days to conduct and conclude investigations as sought, with the respondents being detained at Kibra Police Station. Itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio thutha wa mwena wa thitango gũkinyĩrĩria atatũ aya mangĩrekererio mahota gũthogana aira cira-inĩ ũyũ na kana methare. Maabitha a ũthuthuria makiuga ũthuthuria ũronania tharĩkĩra ĩno yarĩ ũndũ wabangĩtwo. Your Honor, the respondents' places of abode are not sufficiently known to the investigators. Your Honor, thereby making it difficult to secure the attendance before court and exposing a high likelihood of absconding court if released at this stage, Your Honor. Nginyanagia na rĩu borithi nĩ mahotete kũhithũkia bikibiki ĩmwe ĩrĩa yahũthĩkire tharĩkĩra-inĩ ĩno hamwe na thimũ cigana ũna iria ikũhũthĩka gwĩka ũthuthuria. Investigations are at an advanced stage, though incomplete, and involves analyzation of CCTV footages, extraction and forensic examination of the mobile phone data, tracing and recording of key witnesses yet to record statements. Cira ũyũ ũkagwetwo wona ihinda rĩa kũhingĩrĩrio kwa nyanake aya atatũ rĩinĩkĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Oya, thank you mũno makĩria Mũmbi wa Chege. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ ya Amnesty nĩ ĩhinyĩrĩirie thirikari gũcabithia marĩtwa ma andũ 1,101 arĩa matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi kumana na nguraro hamwe na ikuũ iria ciaumanire na mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Ihinda-inĩ rĩu atongoria a ngwatanĩro ĩno nĩ marũgamĩtie mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩ wambĩrĩria ũmũthĩ, makiuga marahe thirikari mweke wa kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima marĩtwa ma arĩa mabatiĩ kwamũkĩra marĩhi. Wambui wa Njũgũna nĩwe na riboti ĩno makĩria. Kũringana na ngwatanĩro ĩno ya Amnesty nĩ atĩ namba ya andũ arĩa thirikari ĩtanyĩte kũrĩha nĩ nini makĩria ĩkĩringithanio na andũ arĩa matũngirio nguraro na angĩ magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Andũ 1,101 nĩo merĩkanĩte mekwamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ thirikari, ngwatanĩro ĩno ĩkiuga andũ makĩria ma 4,000 nĩ matũngirio nguraro na angĩ makĩũrwo nĩ mĩoyo, na ũguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthũrima riboti ĩyo. What we heard Makau Mutua saying yesterday, that they are waiting now to the next phase of verification of the victims. It is outrightly wrong and an illegality in this sense. The Gazette notice that established this panel was very clear that their work is to implement the report as forwarded by the Commission. The Act clearly stipulates that in as much as the civil remedies that are available against these criminals who are perpetrators of these acts, it does not stop civil accountability and criminal responsibility. So we want to see heads roll, and we want to see the perpetrators of these acts being brought to book. Ihinda-inĩ rĩu mahinyĩrĩirie thirikari gũcabithia marĩtwa ma andũ arĩa mekwamũkĩra marĩhi macio, makiuga marĩ na nganja kwaya kũhũthĩka wara na amwe a andũ matarĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo mamũkĩre marĩhi. If you were accidentally murdered by the state, accidentally, would you accept an apology 2 years later and 2.5 million shillings as compensation for your family? Would your family accept that? Nataka kumwambia Makau Mutua hajaitokea kwa barabara kupigwa tear gas. Kwa hivyo hatujui majina gani, majina yake aliyatoa wapi na alijuaje huyu anafaa kufidiwa kwa kubakwa, huyu anafaa kufidiwa kwa kuuawa. Ona kũrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrũgamĩtie mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩ wambĩrĩrie ũmũthĩ, na gĩtũmi nĩ kũhe thirikari mweke ĩrĩkĩrĩrie mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ona gũtuĩka no marutĩte mũkana wa gũkarũrũngana kiumia tũrorete angĩkorwo mĩhang'o ya marĩhi ndĩgũkorwo yambĩrĩirie ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Families and victims raised immediate concerns as to how they were categorized, if they were shortlisted, and those who have been removed need immediate information. Survivors have suffered a vast range of injuries, from amputation and permanent disabilities. Places of worship must never be turned into battlegrounds for political intimidation, violence, and suppression of dissent. Such acts are primitives, reckless, and unacceptable. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na mũtongoria wa kĩama kĩa UGM David Maraga nĩ thiĩte na mbere kuorota thirikari kumana na moritũ marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra Kenya. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ bũrũri, Maraga oigĩte ungumania nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũracokia bũrũri thutha, akĩranĩra kĩhonia kĩa mathĩna kĩondo rita agĩkaiyũkia ũtongoria thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Thutha wa gũthiũrũrũka icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na mũtongoria wa kĩama kĩa UGM David Maraga nĩerekereirie ndũmĩrĩri yake ya ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Maraga, ungumania nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire bũrũri na gĩtũmi kĩnene gĩa kwagũka gwa tabarĩra ngũrani iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩria, arĩ hamwe na mũbango wa SHA, waki wa nyũmba cia raithi hamwe na ingĩ. In their minds. In fact, from everywhere, there's not one station we went to where wananchi did not raise the issues. They said, I mean, corruption has reduced them to beggars in their own country. The extractive system has stripped millions of Kenyans of their dignity and their humanity. Maraga agĩtarĩria ũrĩa Akenya aingĩ mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, wagi wa motungata ma ũrigitani na kũhagũka kwa mathomo. In virtually every county we visited, we encountered the dire consequences of a healthcare system that is in free fall. Hospitals have no medicines or basic essential supplies. SHA is not working. You are told every day SHA is working. SHA, if it works for one or two people, you are told, look, you are given an example and you are told it is working. Go to the wananchi out there and they will tell you it is not working. Akĩranĩra kĩhonia kĩa mathĩna ngũrani marĩa magũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ, Maraga augĩte Kenya ĩrabatara atongoria marĩ na wũigĩrĩrĩki, akĩũria mũingĩ gũkamũhe mweke gũtongoria bũrũri ithurano-inĩ cia mwaka twerekeire wa 2027. I believe I am well placed to end the cartels and the corruption networks in government and recover stolen resources. I have never been associated with any corruption scandal. Hamwe na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua na gĩkundi kĩa ambunge kuma kĩama kĩa ODM arĩa meranĩire kũnyitanĩra na njĩra o yothe na muoroto wa gũkaruta Ruto wabici-inĩ mwaka ũkĩte. In this country, nobody is going to make it without collaborating with others. So we are finding our ground on how to collaborate. The ultimate decision is yours, but the importance of today, a national conversation on issues that matter. You cannot change a nation 60 years. You are just talking about change, change, change. This is a time for change. You will either do it or forget about change. And when we take Maraga to be the president, alafu apate wabunge who are rogue, what can Maraga do with a destroyed parliament? You give a clean president, give him a new parliament. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Oya, riboti ĩyo ya Ngena wa Wandũrũa tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria nayo na ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo nĩ tondũ gũkorwo ngĩgĩcokeria kwa ihinda gatarĩ coho. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas, Niko na miezi 6 sasa na, na kutoka nianze kuendesha gari ya gasi, naona iko na faida kubwa sana, manake gasi ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, saa hii ninaweka 2000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas, na to make sure kila mtu ame-understand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set, without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kutoka 11th June hadi 19th July, kila kitu inaweza ngoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect kwa TV yako for only 999 shillings today. Only on GoTV. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times own app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Oya, nĩ twagĩcokereria rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Joy Kanini, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 25, ũrĩa mwĩrĩ wake wĩrĩga gũkorwo ũkĩhithũkio ũtarĩ kĩongo, moko o ũndũ ũmwe na magũrũ itũũra-inĩ rĩa Ngangarithi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kiumia kĩhĩtũku wonanĩtie atĩ akuire kumana na kura mũno. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ũyũ rĩu nĩ ĩhoete kĩhoto gĩake kĩonekane ĩgĩtetia gwĩkururia kwa athuthuria harĩ gwethana na mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo na ũrĩa ũrerĩkana rĩu atĩ nĩ athiĩte rĩũrĩro kwa ihinda rĩrĩ. Kĩeha na maithori nĩcio cigũmĩire bamĩrĩ ya Joy Kanini, mũirĩtu wa mĩaka 25 ũrĩa mwĩrĩ wake wonekire ũtetwo ũtarĩ na kĩongo, moko na magũrũ itũũra-inĩ rĩa Ngangarithi hĩndĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ũcio. Ũthuthuria ũcio ũtabanĩtio thutha wa bamĩrĩ ĩyo gũkũrana mwĩrĩ ũcio gũkorwo ũrĩ wa mwana wao thutha wa kuoneka kwa icunjĩ cia moko na magũrũ iria irarĩ na irema bamĩrĩ ĩyo ĩrakũrana. Wakakuja wakakuja wakatuambia tumepata other parts of the body na we want you to identify muone kama ni miguu ya mtoto. Tulikuwa tumemwambia there is a mark, kuna mark iko hapa tunaijua, iko sawa and tulikuwa tumewaambia tukipata miguu sasa tutakuwa tumejua kila kitu. So tulipokuja wakaingia pale and tukaona miguu na ikawa ndio ya Joy. Yugĩte ĩrĩgaine nake wa ĩrĩ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mwĩrĩ wake wacokire kuoneka mathaa 48 thutha ũcio. That's when we knew Joy is there. Yeah. Mwĩrĩ tondũ nĩ thĩna wa postmortem nĩ mwĩrĩ ũthũkangĩtio mũno, ndũrĩ na kĩongo, ndũrĩ na part imwe cia moko, part cia magũrũ gũtirĩ, na imefanyiwa ni kama imekatwa mpaka na saw. Nĩ kitu nĩ ũndũ wĩna magigi, ũndũ nĩ ũndũ nginya ũratũma mũndũ aigue nginya ngoro yake ĩna. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wake ũkĩhithũria atĩ Joy akuire kũrũmĩrĩra kura gwa thakame na njĩra nene kũrĩa athuthuria maugĩte ũrĩa wagerire ngero ĩyo no nginya angĩkorwo ahũthĩrire thoo. Jambo hili si la family, ni la jamii, jamii kubwa kama nchi, na vitendo kama hii tunahitaji kuwa na njia ya kujizuia kuwa nazo, kwa sababu ndio mwanadamu atoe mwingine uhai. Kama ni mapenzi ama ni fitina ama ni kukosana, hiyo si njia ya watu kwenda. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto ĩgĩũkĩrĩra honge cia ũgitĩri nĩ gwĩkururia gwethana na mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩyo kuona kũrĩ na icunjĩ cia mwĩrĩ ũcio itarĩ ironeka kũrĩa irĩ. Nikamwambia we shuka uende umwangalie and ukimwona mwambie asiende na hiyo simu. Maana he kept saying, alianza kusema mama ananiita, mama ananisumbua, kwa nini nafanya nini hapa? Kazi yangu nimemaliza. Nikamwambia you know we have to get to this. Joy is my daughter. Lazima kwanza tusettle na police. Be patient. Finally alipotoka huyo alimfuata na mimi nikamfuata nyuma, akitoka alikuta alikimbia akaenda. Borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maugĩte no marethana na mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũtigairĩ. We call upon the investigative agencies to take this matter with the urgency and the precision that it needs. It's been since Friday and they're taking this matter with a lot of complacency. The suspect, who is well known, is still at large, and the suspect is a friend to the deceased. The primary scene of crime, which is the deceased house, is yet to be visited. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake mũnini wa president Kithure Kindiki oigĩte waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na ica ikuhĩ ya Kenya nĩ mekwambĩrĩria kũhũthĩra barabara ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ĩno, Kindiki oigĩte wona yarĩkĩrĩra nĩ kũhingũra ũtonga wa icigo iria ihutĩtie kana imĩhutĩtie hamwe na kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma Afrika ya gatagatĩ na ya irathĩro. Waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau ũrĩ reri-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũrathiĩ na mbere o wega. Na kama kuna watu fire ni nyinyi. Nyinyi ndio fire. Nyinyi ndio original fire. Ama namna gani jameni? Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ ũrekereirie riboti ĩno agĩthũrima waki wayo kũrĩa agathĩrĩirie President William Ruto nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria waki ũyũ. We will support the young people of Kenya to work with their hands, to work with their skills. Watu wanaona tu mko na mavumbi mavumbi, lakini nchi zote za dunia hata Amerika zinajengwa na wananchi na mikono yao. Somebody has to do this bridge, si ndio? Si lazima mtu aingie kwa vumbi hapa ndio hii bridge ipatikane. Kindiki oigĩte waki ũyũ wa inĩkĩrĩria nĩ ũkũhingũra matũũra marĩa egereire na njĩra nene ũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika hamwe na gũthaitĩra mĩoyo ya andũ. I'm very happy and proud of you young people for working with your hands to build our country, to make to get some money to keep your families so that you don't have to do the wrong things to get money. Nĩagathĩrĩirie andũ ethĩ nĩ wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta waki-inĩ ũyũ kũrĩa mahinyĩrĩirie gwĩkĩra kĩo na hinya nĩguo meyake na mongerere ũmenyo nĩ ũndũ wa matukũ ma rũciũ. Na mimi nataka niwaambie kwanza kabisa, mnafanya kazi nzuri. Hii kazi mnafanya hapa sio tu riziki mnajitafutia, mnasaidia kujenga nchi yetu. Wakati hii barabara itapanuka ikamilike, itasemekana kuna Wakenya ambao walifanya hiyo kazi, na nyinyi mtakuwa katika hiyo vitabu ya kumbukumbu. Waki wa barabara ĩno warugũririo mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku na ũratanywo kũinĩkĩrĩria mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2027, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũhukia mũthĩanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ ĩno o ũndũ ũmwe na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mahinda kwa mahinda. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa aikari a Embakasi Central nyitanĩri-inĩ na atumia, ciana hamwe na mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na mawathe nĩ matabanirie walk ya kũngania kĩgĩna kĩa waki wa ceceni mwena wa Komarock ya gũcokia kana ya gũcocora marũngo ma andũ arĩa marĩ na mawathe na kũmateithĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani hatarĩ na marĩhi. MCA wa mwena ũyũ Chris Mutumishi hamwe na mũnini wa County Commissioner wa Embakasi Joseph Ng'ang'a nĩ morĩtie aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe matikamahithĩrĩre ĩndĩ meyumĩrie nĩguo mateithĩke na tabarĩra ta ici. O atongoria aya nĩ morĩtie thirikari yeherie magoti ma kũgũra macini hamwe na indo iria ihũthĩkaga ceceni-inĩ cia kũnogora marũngo ma andũ arĩa marĩ na mawathe na arĩ ta njĩra ya kũhũthia mĩhang'o ya ũrĩa mangĩkorwo magĩteithĩka. Arĩa me manyũmba mahithĩtwo kana maigĩtwo mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na hinya na marĩ arwaru. Njũrie na gĩtĩo bũrũri wa Kenya, Nairobi County na Embakasi Central ona Komarok Ward, andũ arĩa mwĩna ciana iria irĩ manyũmba ciĩna mawathe, tafadhali ciumĩriei, tondũ kuonja ti gũkua, ona kuonja ti kĩndũ atĩ wagĩrĩire nĩ kuga atĩ nĩ kwĩremwo, kuonja ti kwĩremwo. Andũ aitũ ndamũthaitha, ciana iria irĩ manyũmba nĩ ciumĩrio gwĩ thirikari, nĩ ciumĩrie kũrĩ organization ta ĩno ĩtagwo WESI, moke maheo services. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũnene mũno nĩ gũkorwo center ĩyo nĩ ĩrũgamĩte harĩa ĩkinyĩte, tondũ tũrenda gũkorwo tũkĩmĩrĩkia by mweri wa 10, na nĩ tũkwamĩte. Tũngĩona andũ mangĩũka matũiguĩre tha, moke tũnyitane na ithuĩ tũhote kũrĩkia. Twenda kuma mirioni 8, nyũmba ĩyo ĩhote gũkorwo ĩgĩteithia ciana ciothe cia Nairobi, na nĩ marĩkoragwo magĩkena. Gĩkeno gitũ tũngĩona mwana akiuma kũu arĩkĩtie gwĩkwo therapy, akaima kũu agĩthigina, kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩnene mũno. Services, and these therapy services would entail speech therapy. We also do the occupational therapy. We also capitalize on hydrotherapy as well as physiotherapy and speech therapy. These therapies will help these children to develop or improve their milestone. Kutembea hapa kwa safari ya kilomita 10 hivi, ni juu yetu serikali tuone wale wanaoshiriki wako na usalama katika njia hiyo, ni kuwapangia pia ile tunaita moral support, kwa sababu hili liko kwetu na lazima tushirikiane na wananchi wa hapa. Nake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ahithũrĩtie atĩ ũmomori ũrĩa watabanirio biacara-inĩ yake hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ warĩ na ũteti mũhithanie wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia indo na ingĩ cia kaunti. Akĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru, Wamatangi oigĩte nĩ arũgire ngerwa ĩyo Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtindĩkĩrĩria ũteti ũtarahĩmbĩria wendi wa mũingĩ wa Kiambu. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ, biacara cia gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi gĩcunjĩ kĩnene arĩ gĩthambĩrio kĩa ngari hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo nĩ ciamomorirwo na watho wa igoti, mũmori ũrĩa wahingũrire bairo ĩngĩ ya ũteti. Ũmũthĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩkĩri wa matawa mwena wa Thika Town, Wamatangi nĩ acoketie ndeto ici riko, rĩu akiuga nĩ kũrĩ na atongoria marĩ gatũ matanyĩte nĩ ekũhingũra mũberethi wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia kaunti, no akĩrega na hau mathĩna make makĩambĩrĩria. Nyinyi mnaona vile ninakimbizwa huku hivi hivi, makesi zimejaa kwa koti, nimekimbizwa mpaka hata risasi nimejaribu kupigwa nikiwa nyumbani. Wamekuja wameharibu mpaka kabiashara yangu nilianzisha kama nyinyi hapa ya jua kali huko Nairobi, wakakanyanga na wakabeba kila kitu wakatupa Kibera, kusudi wanataka kunitishia ati ndio niweze kukaa kwa laini moja kama nimeinama ndio vitu ziende. Kũrĩ tarĩki 14 Januari gĩkundi kĩa maabitha a borithi na maragita ma momori nĩ matabanirie mĩhang'o ĩno barabara-inĩ ya Douglas wa Kĩihũri cireni ũrĩa wakuruhanirie rũhonge rwa reri. Thutha ũcio wa Matangi no acokete agacemania na ũthuthuria wa EACC agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia kaunti, maya mothe akiuga harĩ kĩrĩa marongoreirie. Alafu wakaniambia wanalete mtu mwingine atasimama kiti ya gavana kwa vile mimi nimekaa ngumu. Niwaulize nyinyi wana jua kali, mtasimama na Kimani wa Matangi? Tuko pamoja na nyinyi. Mnataka niende kombo kombo ama nisimame kama mwanaume? Nisimame kama mwanaume na niseme mimi siendi kupatiana vitu ya kujaribu kuhonga watu wanipende, ama namna gani jamani? Huyu gavana wa Matangi ni gavana wa spesheli, kwa sababu mimi kama MCA ambaye alikuweko kwa hiyo serikali ingine, I can tell you for free ya kwamba huyu ndiye gavana peke yake mwenye alichaguliwa kama ako na mpango na ako sure about what he wanted to do about this Kiambu. Kwa sababu kwa hiyo miaka yake ambayo tu amefanya kazi miaka 3.5, saa hizi gavana wa Matangi hospitali za level 4 amejenga 6 kama hii hapa Thika. Hau kabere wa Matangi nĩ atongoririe harĩ gũceka tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na waki wa barabara ya Kimbo Matangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango. Kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo. Ndakira to. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Kwerwo atia? Magwethete. Niĩ ndĩ o haha ĩ, no kũharĩria thani ici reke ngwĩre irauma mwaki. Wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgoco Monday, tũkagoca na tũgathathaiya watheru. Naguo muthenya wa kerĩ tũkanyitanĩra na mashabiki aitũ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio. Ona ũhoro ũrĩa ngũkũreheire ndigane naguo. Ĩĩ, tigana naguo. Jeff ũkona tige gũcera na andũ matarĩ mĩtwe. Naguo wa gatatũ tũgakũrehera bandi ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio. Warĩ rũcinĩ tene Naguo wa kana nyĩmbo nĩ cia makinya ma na hau kabere. Ũgetia na niĩ ngagũthakĩra. Naguo mũthenya wa gatano nyĩmbo nacio nĩ cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tu It's DJ Cuddies. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kondi gũkũ gwa Kameme TV kũriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikambatĩra. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Oya, ngũnyitũgĩ nĩ oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũro kwa mohoro gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ no nginyagia gĩtarũ kĩa Afrika kĩngĩkuruhanio na njĩra ĩgwete rĩrĩa matua matiganĩte marĩa marahutia thĩ marakinyanĩrio. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Faranja kũrĩa athiĩte kũrũgamĩrĩra Afrika kĩgomano-inĩ kĩa G7, Ruto oigĩte atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩratindĩka thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩheo ngombo na njoherera ya igũrũ ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Kimani wa Ngũnjiri no ena riboti ĩno na njĩra njara. Mũcemanio wa ngwatanĩro ya G7 ũrĩa ũrahanĩka bũrũri-inĩ wa Faranja ũkuruhanagia mabũrũri 7 marĩa marĩ na uge mũnene thĩinĩ wa thĩ, hamwe namo arĩ nĩ bũrũri wa Faranja, Amerika, Jeremani, Italy, Japan, Canada na Ngeretha. No kũrĩ na atongoria a mabũrũri mangĩ matiganĩte marĩa matarĩ thĩinĩ wa G7 no nĩ makuruhanĩtio mũcemanio-inĩ ũyũ na njĩra ya mwanya. Mabũrũri maya arĩ nĩ Brazil, India na South Korea, oro ũndũ ũmwe na Kenya ĩrĩa yamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra gĩtaro kĩa Afrika. President William Ruto ũrĩa ũthiĩte kũrũgamĩrĩra Afrika akiuga atĩ gĩtaro gĩkĩ gĩtingĩtigwo keheri-inĩ rĩrĩa matua marĩa marahutia thĩ ng'ima marakinyanĩrio. We are presenting a new paradigm shift of relationship between Africa and our partners. This is no longer going to be a relationship about dependency. It's going to be a relationship about sovereign equality. Ĩmwe ya agenda cia Afrika iria president agũkorwo agĩtindĩka mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ gwetha ũigananu harĩ ũheani wa ngombo kũrĩ mabũrũri ma Afrika. Gĩtaro gĩkĩ gĩkĩrĩkana atĩ nĩ gĩthutũkanagio na ningĩ gĩkagathĩkĩrwo njoherera cia igũrũ cia ngombo icio. Africa continues to borrow from the international community at significantly high interest rates, even higher than comparable economies everywhere in the world. And number three, we must deal with a mispriced Africa, one that is that global credit rating agencies of exaggerate the risk of Africa. Ningĩ Ruto augĩte atĩ Afrika nĩ ĩretha ũrĩa ĩgũkuruhanio thĩinĩ wa mũramatĩre wa honge itiganĩte cia kĩmabũrũri, hamwe nacio arĩ nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN, bengi ya thĩ na rũhonge rwa IMF. International institutions, including the United Nations, are a necessary imperative. World Bank, IMF, other institutions have a serious role to play, but we need a new relationship. We need a new engagement. Africa was not present when these institutions were reconfigured. Then, this time round, Africa must be at the center of it. President nĩ endekithĩtie Afrika ĩheo kanya thĩinĩ wa kanjũ nene ya ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa UN. Our position is that whether it is seats at the UN Security Council, use of the veto, which is very controversial, and also accountability, because the United Nations, as we see it in the new order, must be run not by an administrator, but as a by a reformer. Ruto augĩte atĩ gĩtaro kĩa Afrika kĩrĩ na ũtonga mũingĩ wa mahiga ma goro, hinya wa thitima, maguta na ũhoti mũnene wa gũciarithia irio iria cingĩhũnia thĩ ng'ima, maũndũ marĩa arauga atĩ nĩmo marabatarania kwarĩrĩrio nĩguo mamenyeke ũrĩa mangĩguna thĩ ng'ima hatarĩ kũhinyĩrĩria Afrika. Africa is can actually significantly and will significantly contribute to global prosperity. Why? Number one, we have huge natural resources that can be used, including critical minerals that are necessary for energy transition. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjĩrĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ atheretie mĩario yake ĩrĩa erĩga kwaria mũthia-inĩ wa kiumia, akiuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau ũgetĩkĩrio gũkorwo mwena ũcio mũthenya wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 16 mweri twerekeire, ĩgĩtuĩka nĩ mĩario ya gũcogera mũingĩ. Wanjikũ akĩaria mũcemanio-inĩ wa mũingĩ arĩ mwena wa Magumo Olkalau, oigĩte marĩ na kana marĩ ateti a mũng'ethanĩro gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩria mũndũ ũtarĩ mũikia wa kura wa Olkalau anyite itemi gĩthurano-inĩ kĩu, kuona nĩ gũkoretwo na mũtugo wa ateti gũkorwo makĩhũthĩra nyanake iria ikoretwo ikĩhũra andũ nginyagia makanitha-inĩ. Jimmy wa Muthoni nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩtũtiganĩte. Nĩ mĩario ĩkoretwo ĩtumũrĩte ndereti hiũ na makĩria nenda-inĩ cia kĩrĩu, kũrĩa mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa arekwĩrwo gũcogera mũingĩ, ona gũtuĩka mũmbunge ũyũ augĩte ndarĩ na mũndũ aracogera, ĩndĩ nĩ kũria andũ arĩa matarĩ aikia a kura a Olokarau gwĩthema kũhũthĩka gũikia kura ona kana gũthoga thayũ wa mũingĩ. Na gũkũ nĩ kwao nĩguo. Wanjikũ ũrĩa ũrĩkĩtie kwehererio arangĩri ake augĩte nĩ gũkoretwo na mũhuhu wa ũgũri wa ibandĩ na kũrĩ na ũhotekeku ibandĩ icio ikaheo ageni nĩguo maikie kura kũringana na wendi wa thirikari, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra. Andũ aitũ nginya mabishofu ma kanitha gũkũ Nyandarua maratwĩra Wanjikũ na Methu mũkarora gĩthurano gĩtikanaiywo. Maũndũ mamwe ma gũkaithia gĩthurano nĩ mau ma kwendia ibandĩ, na nĩkĩo tũrauga mũtikai kwendia kĩ. Maũndũ mangĩ ma gũkaiya gĩthurano nĩ kũrehe foreigners moke maikie kura gũkũ na ti aikia kura gũkũ, na nĩkĩo tũramera loud and clear, you will not be allowed to vote wapi hapa. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Nyandarua ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa ihinda wa kĩama kĩa DCP John Methu, akiuga nĩ maiguithanĩirie meta kĩama matigwĩtĩkĩra mĩkora kana nyanake irutwo nja wa Olokarau nĩguo gũikia kura kana gũthoga thayũ wa mũingĩ. Methu akiuga no nginyagia mũingĩ wa Olokarau ũheo mweke methurĩre mũmbunge ũrĩa mekwenda matekwenderio guoya ona kana gũtũmĩrwo nyanake na maobitha a borithi. Kura ambayo inapigwa tarehe 16 mwezi wa 7 ni kura ya watu ya Olkalau. Kama wewe si wa Olkalau, unataka kuja kupiga kura, unatoa kura wapi hapa? Ile kura inapigwa hapa. Tunataka tuachie wale wapiga kura wa hapa about 74,000 wakuja wachague yule mbunge wanataka. Unapanga ulete vijana hapa, unawaleta wafanye kazi gani? Hawa hapana polling clerk, hawa hapana watu ya kusaidia IEBC, hawa hapana watu hapana agents, watu ya nje unaleta hapa wafanye nini? Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP Sami Kamau wa Werũ augĩte aikia a kura a Olokarau nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtuithania arĩa marũgamĩte na ciama ngũrani gũtarĩ na ngaĩha kana andũ ageni kuma icigo-inĩ ingĩ. Sisi hatutaki kusaidiwa, sisi si mabwege, sisi hatujachakaa. Kama tuonete ta twĩcokora makona tũtingĩikia kura. Ithuĩ nĩ tũrauga na tunarudia hii, hawa wanasema sentiments ambazo zilitolewa na mjumbe wa Kipipiri ati ni incitement. Hiyo hapo hakuna incitement, hapo ni ukweli mtupu. Kati wa ndoito. Ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Olokarau Macharia Mũkua nĩorĩtie ateti kunĩra kanua ithĩgĩ akiuga marenda kambĩini cia thayũ na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũhe ũrĩa ũngĩ mũkana kũringana na mĩthingi kana mũrũgamo wake wa kĩũteti. Makorwo marĩ mũbano mwema atĩ ona andũ magĩũka gũkũ kana gũkũra campaign matiroka na ũhoro wa gũthiriten Kana kuga atĩ no mathũkie indo cia mũingĩ, kana gũkorwo no gũkorwo kwĩna bunjo ciothe. Ithuĩ tũrageria kuga andũ othe kuma igũrũ nginyagia thĩ tũkorwo twĩ mũbano mwema atĩ ona thutha wa gĩthurano kĩa mweri 16 ũyũ tũrorete, twĩna bũrũri wĩtagwo Kenya, gũtirĩ kũndũ tũrathama, na ithuĩ makĩria andũ a Nyandarua gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ Nyandarua ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kautĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Ngatho cia mwanya Jimmy wa Muthoni. Icio nĩ nditimũrano cia kĩũteti kũrĩa Nyandarua mwena wa Ol Kalou. Ĩtĩkĩra na gĩtĩo tũikĩrie oro hanini, no nĩ ngũcokeria ndagĩka itarĩ coho tũinĩkĩrĩrie mohoro maitũ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe. Niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Oya, nä twagäcokereria na thä inä wa ikereka rä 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 twambe tå teng'ere iharo-inä citå na nä getha tå kä menye å rä a ciana cia atumia na cirathiä na mbere na kwĩgarĩka gĩ sport. Bengi ya I&M nĩ ĩhũrĩte njeki njorua cia rigi ya bũrũri wa mũbira wa ĩkabu mwena wa imwana Nairobi kana Nairobi City Thunder na mũigana wa ciringi mirioni 10 nĩguo mahote gũkorwo makĩharĩrĩria gũtetera gĩkombe gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Kĩhara Maina nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke mathako-inĩ ma gũkũria taranda. Ngirimiti ĩno nĩ ya kuma tarĩki 25 mweri wa gatano nginyagia mweri wa 9 rĩrĩa rigi ĩno ĩgakorwo ĩgĩkinya mũthia. First of all, I just want to congratulate I&M Bank and Nairobi City Thunder for this very, very great opportunity. It's not common that we find two excellent brands coming together to form a partnership. And partnership means a lot to us as a club, to be able to bring on our first banking partner, also to be partnering with an institution that is committed to a long-term partnership. In addition, I think it's really meaningful for the basketball community because bringing into the basketball fraternity bigger partners, bigger name brands is, I think, good for the entire ecosystem. How we can work with NCT to promote the game of basketball, not just at the professional level, but also at the grassroots level. And we will be also talking about the different community partnerships that we can make together with them to promote the game of basketball throughout the country and across Africa in general. Oya, tũgĩthiĩ na mbere tuna mbĩtĩka cia iharo-inĩ citũ nĩ atĩ Dismas Idiza wa Kakamega Sports Club nĩ andĩkithirie ũhotani wake wa kerĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Sunshine Development Golf Tour thutha wa kũhota raundi ya gatatũ ya mũthiũrũrũko wa mwaka ũyũ ũrĩa ũtirihĩirwo kana ũtirihirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Vetlab mwena wa Kabete. Idiza ahotire raundi ĩno thutha wa kũhota Edwin Mundanyi kũhĩtũkĩra playoff thutha wao gũkorwo makĩnyitanĩra na Dapa 3. Atugirwo kana atugirwo na 300,000, nake Mundanyi atugwo na 160,500. Abel Belala arĩkia arĩ wa gatatũ, nake Michael Karanga wa Dumberi Golf Club arĩkia arĩ wa kana. I'd like to shake your hands there again. The day is ending. It's been alright. Similar to my situation last week, I'm just slowly getting back the groove. But alhamdulillah, all praises to God, I'm here. I'm